na ni ndi haha gutetera kiama kia andu othe a Probox tondu maingirirwo rucini ruru ithuĩ andũ a Probox tũtwarithagia ngari narua wĩra witũ ũkoragwo wĩ gũkua thara rũcinĩ thinacara mũndũ aumĩte harĩa aumire. Good morning, geithĩka gĩtũrĩra ng'ombe, geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rikiratha. Good morning, good morning, good morning. Ngwĩciria andũ a Subaru makoragwo mena thĩna mũnene gũkĩra andũ a Probox, acio nĩo mateng'eraga mũno makĩria. Anyway, point ya Wangeci nĩ njega mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ mamenyerere mũno ũrĩa marakĩra bara. Ndĩraiguire cibu wa kũrĩa Ngesa akĩra andũ a Ngesa tũramenya by the way surely barabara ya rami nĩ kĩndũ kĩerũ kũu na nĩ njega mũno barabara ĩyo ĩhana rũrĩmĩ ithaa rĩrĩ na nĩ bara thaka mũno, no ũguo Wangeci hau ageria kuga andũ memenyerere mũno, na cibu wanyu nĩ araugire ũguo ira, andũ memenyerere mũno ũrĩa marakĩra barabara ĩyo, tondũ ndĩronire nginya ciana cia thukuru itiramenya kũhũthĩra bara gũkĩra bara oro ũguo, ngari nĩ irateng'era mũno, watu wajichunge sana nĩgetha tũkorwo tũgĩthaitĩra mĩoyo itũ. Twĩ haha twĩna Solomon Kuria kwao nĩ kũrĩa Nyandarua kwa Wangeci, na twĩna Madam Chania nĩo tũraranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Kamũira tũkinyĩte kwarĩrĩria kana gũkorwo twĩna ndereti itũ ya rũcinĩ rũrũ ya cararũkũ, ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ andũ metagwo Tamasha Paints East Africa Limited. We wĩta mũndũ mwĩthĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩeterera kwandĩkwo wĩra atĩ wĩkĩrage mathuti na matai nĩgetha ũkoragwo ũkĩona mbeca ciaku kana ũboco waku wa o mũthenya. Thiĩ gwĩ Tamasha Paints Limited, East Africa Limited, makoragwo harĩa ũguo Chokaa Hurlingham Stage opposite QMP harĩa Kangundo Road, nĩgetha mathiĩ makwĩre atĩrĩrĩ mawarĩha ciringi 40,000 megũkorwo magĩgũtũrĩini gũthondeka rangi, tondũ aya nĩ njorua na nĩ ataaramu a gũthondeka rangi, na nĩ mathondekaga rangi mwega mũno. Chemical iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa rangi ũyũ nĩ iratũma rangi ũcio ũkorwo ũgĩikara kwa ihinda inene mũno ũtekwambũka kana ũtekũnũka, koguo ũgathiĩ ũgathomithio, na no 40,000 tu ũrarĩha ũgathomithio gũthondeka rangi ũcio na gũkoragwo ũkĩhaka rangi. Ningĩ magacoka marĩ o hau magakwenderia macini ya gũtukania marangi macio, nĩgetha wauma hau ũthiĩ ũgathondeke wĩra waku, you go create your own employment, ũthiĩ nawe wandĩke andũ, na ũragũra macini ona ciringi 350,000. No mũngĩthiĩ mũikare thĩ mwaranĩrie, niĩ ndĩcua atĩ andũ a Tamasha Paints East Africa Limited nĩ mũgũkorwo mũkĩiguana atĩ hihi ona no ũkorwo nĩ ũrĩtĩkagĩrio kũrĩha macini yo kahora kahora, tondũ ũndũ ũrĩa mwega mũno na ũndũ ũrĩa mũnene mũno andũ a Tamasha East Africa Limited Tamasha Paints East Africa Limited marenda gwĩka nĩ gũthondeka mĩeke ya njamba njĩthĩ gũkorwo magĩthondekera mawĩra o enyewe. Angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ harĩa ũguo Kangundo Road Chokaa Stage opposite QMP, ũthiĩ ũhũre thimũ, namba nĩ 0712 222 893. Haya, oya karamu wandĩke namba ĩno rĩngĩ 0712 Tamasha Paints, the people's choice. Kamũira twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma referendum rĩ, tondũ nĩ ndona haha Council of Governors mauga atĩ nĩ mekũnyita mbaru rĩendekithia rĩa Raila Odinga. Sonia Birdi arĩ nominated member of parliament gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na mũthenya wa ira nĩ county assembly nĩ ĩrakorirwo ĩkĩdiscuss maũndũ make, na nĩ maramũthũrimire nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Sonko nĩ atwarĩte rĩtwa rĩake nĩgetha akorwo agĩtuo the county executive member wa environment kana maũndũ marĩa mũtũrigicĩirie. No rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrateanĩirio na mũndũ ũgwĩtwo Sonia Birdi arakĩrwo ndegũtuĩka CEC thĩinĩ wa Nairobi. The positions had fallen vacant through either sackings or suspensions by Governor Mike Sonko. Mike Sonko bado by the way ena cabinet secretary atatũ thĩinĩ wa Nairobi nĩo ararutithia nao wĩra, ngauga andũ megwĩtwo Kamau chief of staff wake hao ndio wanaume kamili. Mũndũ ũgwĩtwo Sonia, the last time tũiguire ũhoro wa Sonia Birdi we Bridgine mare na Alfred Ketera we Bridgine we Bridgine na tiwe wathimagwo ratiri igua Charles Ketera auga ithu tuthondekaga mawatho koguo tũkũmauna twenda atĩ no hũre thimũ na hũrĩre kĩrĩa no Sonia wa mbere mbunge ya Nairobi nĩ ĩrekire wega mũno. For the first time nĩ auga no to incompetence. Sonia athire akĩũrio
kuringana na matathi maku ma KCSE wanyitete D minus. Ate D+. D minus. minus Koguo nĩ kuga we Aha ugite D+. oh D plus. okay yare nyongerere No yo aikĩũrio rĩu ũrauga wena degree 2 Allah rehe maratathi akauga maratathi anga nĩ morire maratathi mangĩ ũratia ma degree na no gũthiĩ university kana ũkĩandĩkĩrwo statement. Number 2 he kĩũria oririo tondũ ndathikĩrĩirie kĩrĩa akĩũria atĩrĩrĩ dump site ya Nairobi ĩkoragwo kũroko ndoi Allah ndoi horo wa Dandora dump site na hĩndĩ ĩyo arenda kũrũgama kũneo gĩtĩ gĩake environment of all maũndũ marĩa mothe ũngarigwo thĩinĩ wa Nairobi ndoi kũrĩa Dandora she doesn't know where it is. Nacio nĩ andũ arĩa Sonko endaga kũruta wĩra nao the most incompetent na ndĩrakwĩra ũhoro wa ma tondũ ũndũ ngũkĩrĩ expertise ũngĩthiĩ nayo wabici ya communication ya county ya Nairobi you will run it tondũ we expert we mũndũ qualified ona ngĩto interview no Sonko ndangĩenda tondũ endaga he is the king of incompetence na rĩu wona agĩbuta andũ agĩbutĩra andũ bara-inĩ rĩ tondũ Moi abutaga andũ rĩ wona agĩka sexual harassment tondũ nĩronire CEC arĩa makĩricaini ũmwe agĩũka agĩtwĩra mũthoni ũko agĩtwĩra niĩ rĩ ndahũragĩrwo thimũ wa kenda cia ũtukũ ngerwa ngaumĩra kũ ũyũ ũngĩ ũrathurĩtwo arũgamĩrĩre health mũirĩtu araugire nake ndangĩmienda ndakwenda na arauga gĩtũmi no kĩrĩa kĩmwe tu atĩ nĩ arauhwo nĩ arahũrwo thimũ mathaa moru nĩ arerwo eyumĩrie Sonko nĩ aramwenda rĩu maũndũ macio wa maroro ũguo rĩ arenda andũ incompetent nĩ arenda kũdiru nao koguo nambĩte gũscare mũndũ wothe mũgĩ mũndũ wothe trained aikare kando mũndũ wothe ũngĩenda kũruta wĩra na county ya Nairobi nĩgetha arehe hakiri ciake metha-inĩ rĩ aramba kwenderio guoya atĩ ona woka mĩeri 3 nĩ ngũgũbuta. No reke njũrie kĩũria kĩngĩ haha Jania ũyũ tiwe CC wa mbere kana nominee wa mbere gũteanĩrio nĩ mbunge ya Nairobi thaa ici rĩ is it a system ya Sonko ya ngũrehe mũndũ ngĩmenyaga wega ũyũ mũndũ ndekũhĩtũka tondũ nĩ mwahe mĩeri ĩngĩ 3 ĩna ya kũruta wĩra itarĩ na mũndũ hau tondũ nĩ arenda gũkorwo ena mũndũ hands on gwĩciria ũndũ ũcio no tũhe 50-50 tondũ no tũcokie maitho thutha tũririkane hingo Sonko augire we no ara Nairobi ye waika nĩ ugire ũguo we no ara Nairobi ye waika na tondũ Sonko no mũndũ sly rĩ Sonko no arehe mũndũ akĩmenyaga ũyũ ndarathiĩ kũhĩtũka mũtikũndũ arathiĩ githa mũtikauge ndararehe kĩ ndararehe ministers ndirakĩmũrehe nominee mũrarega rĩu mũhe mĩeri ĩngĩ njethe ũngĩ Sonko ndaheana itebu rĩ mũkĩmũhe mĩeri ĩngĩ mwaka no ũrathira mwaka ũngĩ no ũrathira na nĩ right now Sonko ndarĩ na oversight ya kĩrĩa ndarĩ na oversight ya executive ũrĩa maũndũ make ma executive marekwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya no we wĩika we are in a mess gũtirĩ deputy governor gũtirĩ speaker na handũ hau nĩ haramakia speaker gũtirĩ bwana Solomon rĩu nĩ ũramakia mũno na nĩho ndĩrarigwo ona ũhoro wĩgiĩ ciama thĩinĩ wa Kenya kana citiũĩ their mandate tondũ kaunti ta ya Nairobi right now ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩnũgamie kaunti ya Nairobi ndĩrĩ deputy tũtikorwo twĩcua kana speaker kana gũtirĩ speaker thĩinĩ wa Nairobi tondũ ũrĩa akoragwo second acting that's what I'm talking about I'm talking about a county ĩtarĩ county secretary ĩtarĩ deputy governor ĩtarĩ speaker na ĩtarĩ kĩ na minister mũgwanja God forbid Sonko angĩkuo mũthĩ rĩ thirikari national government ikoragwo ĩbangĩtwo atĩrĩrĩ God forbid Uhuru angĩkua kana akorwo arĩ incapacitated watho nĩ ugĩte deputy wake akorwo akĩoerera agĩkorwo deputy wake nake nĩ ndangĩhota gũkorwo akĩoerera either incapacitated kana nake akorwo nĩ akuĩte kana whatever speaker Justin Muturi no basically speaker wa National Assembly ti speaker wa Senate no gũkorwo akĩoerera thĩinĩ wa thirikari mathirikari ma matũra rĩ structure no royo structure ĩkoragwo ũguo tondũ nake governor angĩhurũka rĩ deputy governor ũrĩa gwathire Nyeri yes angĩkorwo nĩ mathiĩte half term
Agĩkorwo nĩ mathiĩte nginya half term. Tarĩu mathiĩte mĩaka ĩigana? Nĩ ĩrĩ. Ũyũ ũmwe na kĩndũ. Nĩ ũmwe na kĩndũ. Mĩaka 2 na nuthu rĩ, agĩkorwo nĩ makinyĩte hau rĩ, deputy governor oyaga akarĩkia term. Angĩhurũka kana atuĩka incapacitated ĩtakinyĩte half term, o athiaga 90 days gweka okay. Hau no ahĩtia tondũ wa rĩrĩ Solomon. Wahomwaga kuru akuire ona matianinĩte mwaka ona ndigũcio nĩ ta thikũ igana rĩmwe. Wahomwaga kuru agĩkua kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na ũrĩa gavana. Rĩu deputy angĩkua rĩ nake rĩ no wagĩrĩire gũkorwo akĩoerera nĩ speaker wa county assembly. Na ikũrũkĩte father ona speaker agĩkorwo atarĩ ho county secretary. Rĩu thĩinĩ wa Nairobi andũ acio othe hatirĩ. Andũ acio othe rĩ Sonko ambĩte akameheria. He's running the government alone. Rĩu rĩ angĩthiĩ gũthiĩ maũndũ macio mothe mũrauga rĩ Nairobi rĩ ingĩtigwo ona tiga kuo tondũ rĩrĩ to deputy governor o wothe ũngĩtuĩka governor. To deputy governor o wothe ũngĩtuĩka kĩ governor. Ta Nairobi ũguo hana angĩrehe tarĩ tatuwa nĩ mũtumia ta ũcio ũrokĩte akoyo deputy governor utaramenya dump site ya Dandora kũrĩa rĩ acoke atuĩke nĩwe atĩ rĩu governor nĩ tukĩaragĩrĩria maũndũ macio Solomon rĩ reke twĩcirie ũndũ very critical right now turarĩrĩria ũhoro wa county government ya Nairobi na Nairobi nĩ Kenya in the heart of the country. County government ina Sonko ta governor, itirĩ na deputy governor, itirĩ na county secretary, itirĩ na speaker, itirĩ na CEC mũgwanja. This one is a disaster. Na nginya mũnene wa bũrũri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aingĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ Nairobi. Rĩu rĩ no governors rĩ karatathi ka namba 5 thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation kaugĩte atĩrĩrĩ nayo Council of Governors kana kanjũ ya magavana rĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na rĩtana rĩake rĩa kuga atĩ gũkorwo kwĩna 3-tier government kana tũcokerio mathirikari ma provinces. Haya ĩyo ndereti nayo rĩ haha nĩho tũkũmĩambĩka tondũ mĩhang'o ya gũtabania kwa kura ya mawoni na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũrĩrwo ndebe nĩ atongoria a kĩũteti kuma kona ciothe yaya kũgũmĩrwo nĩ kĩhĩngĩca thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati kuga atĩ gũtirĩ mawatho maiganu mangĩhũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ũndũ ũyũ wonekete kũnyitwo mbaru nĩ ataaramu a maũndũ ma gĩgatiba arĩa marauga atĩ kũrĩ na mĩanya mĩingĩ mũno ya kĩwatho yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩthingĩtwo mbere ona ya mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanio. Katũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Nongari wa Kamau tũcoke haha twarĩrĩrie. We don't have a referendum law in the country. What we have are just some small sections in the current Elections Act. Kwa ihinda iraya ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo hiũhĩtie ngwatĩro na kũrĩrwo ndebe nĩ atongoria matiganĩte kuma kona ciothe, amwe ao makĩhinyĩrĩria na kuga gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩrigĩrĩrio ũndũ ihinda rĩaguo rĩkinyĩte. No ĩno yothe yaya gũkorwo arĩ mĩario mĩtheri thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ithurano na mĩaka-inĩ wa IEBC Wafula Chebukati kuga matirĩ na mawatho maiganu ma kũmateithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa watho wa ithurano nĩ kĩheanĩte ũrĩa kura ya mawoni yagĩrĩirwo nĩ gũtabanio ona gũtuĩka Chebukati augĩte ũndũ ũyũ ti mũiganu na no mũhaka mehĩke na mathondeke mawatho mangĩ. Chairman wa IEBC akiuga tũtingĩhota gũkorwo na referendum tũtarĩ na watho nĩ ũrĩa kũrĩ na nĩ ũrĩa tũĩ na maũndũ marĩa twagire gũkorwo tũkĩambĩrĩria gwĩka kana tũgĩka na tũthiĩte na mbere na gwĩka nĩ macio ona mbere ya kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa referendum. Kamũtho wa Iganjo nĩ wakiri na no mũtaramu wa maũndũ megiĩ gatiba na nĩ atarĩirie mĩanya nĩ mĩingĩ ngĩyumĩria bũrũri ũngĩtua itua rĩa kũrika kura-inĩ ya mawoni ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe angĩkorwo hatirĩ na ngucanio mamwe no mahote kũhetũka, no hangĩgĩa na ngucanio o yothe hena mĩanya mĩingĩ mũno ĩtangĩhota gũcokio nĩ watho ũrĩa wĩho. Koguo twahota gũthiĩ tũkinye nuthu okorwo kũrĩ maũndũ maumũrũrũka matareciirĩtio na katiba ndĩmagwetete. Koguo no nginya tũthondeke watho na twetĩtio tene, no nginya tũthondeke watho ũcoketie ciũria icio ciothe. Kwa ihinda rĩrĩ IEBC ĩrĩ hinya-inĩ rĩa gũthondeka mũtaratara wa watho magĩteithĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩ OJ kũrĩa ũngĩhũthĩka gũtongoria mĩhang'o ta ĩno ũrĩa thutha mũtheri wagĩrĩirwo nĩ gũtemanio mbunge-inĩ. Wambĩrĩrie gũthondekwo na nĩ twagire gũkorwo tũgĩthondeka ta CIOC nĩ njũĩ kĩama kĩa Justice na Legal Affairs nĩ moete ũhoro ũcio. Ĩyo no confusion ĩngĩ tondũ andũ matiretĩkĩra
ona gukinyukania na gatiba uria yagirire maundu ma kugarwa gatiba na watho wamo wagire gutigirwo kamiti imwe niguo bururi uhote kumenya twerekeire ha na turathii nako. Kamutho akiuga giki no kio kihonia ono kono mahinya meho tondu mahinya mothe magitwe IEBC no makinya maria mothe makoya makinya macio ni marugamiririo ni watho to eko matirugamiririo ni watho no menya thikũ ici twendire magoti ukona wana Kenya mari igoti-ini uhoro ucio rugam hari maundu meri twagirwo ni gwika undu wa mbere ni guthondeka the referendum law iyo ni ya bata muno undu wa keri ni twambirie kuga maundu maria turenda marone referendum ni mariku oro ru ni getha andu wana Kenya mambirie kwaria uhoro wa otene tondu no ngiuria andu matiui ona gutweka Kenya ni umari na uge wa mwisho wa kana ni kwagiriire gutafanio kura ya mawoni kana ca Chebukati ni athiete na mbere kuga gutorithia na mbere mihango taino kwa ihinda riri no ta gutafania githurano gutari na watho wothe. Gerifotera Kameme TV retora kone Nugari wa Kamau. Gutire na mawatho maiganite ma gucenjia katiba na ma gwikithia referendum na turi ono hau ri ndakwira atiriri na haha niho ndirenda twanjiririe ngatheti ya Daily Nation karathi kana namba 5 ati Council of Governors itongoretio ni chairman wao ogwitwo Rikiratha Paranya governor wa kuria bururi wa Kakamega yugite atiriri ati the governors have endorsed a proposal for the formation of a 3-tier system of government saying it will strengthen devolution nikuririkana ati Raila Odinga augite gwe county imwe citari economically viable ni either ni kanini muno kana ona gatira make sense gukorwo keho akauga gukorwo kwina thirikari cia matu cia region tarau uria twakoragwo twina provincial administration ya central Rift Valley na kuria kungi nigetha wathani ukorwo ukihotekeka no riu nao ri no nginya tukorwo tugicenjia katiba nigetha tucokie maundu ma githemba kiu na IEBC irauga tutire na mawatho maiganu tuhurire thimu namba ni kifugo 74 kifugo 2125 kana 6 kana 7 kana kifugo 735 788 736 maundu ma referendum ni mahitukitwo ni maundu ma ungumania ni tutiaririirie muno maundu megie referendum no turirikane BBI no iragithie na mbere na kuoya mawoni bururi-ini. Council of Governors maugite tucokie provincial administration. Idea njega kana idea ya gute? Idea ya gucokia provincial administration kana regional government. Okay, ni hakwa gwenda njambe njuge undu wothe uraikuruka matura-ini hakwa ni undu mwega na ni ngoro support devolution 1% na itumi nyingi citangithira muthenya wa umuthi no riu gacoka ngarigwo atiriri ria twathondeka iturwa ici ningi ciracoka cigahuthira mbeca na cigatwika ningi ni ki turathondeka pocket ya andu agiguthi gubura mbeca hano maundu marahitanira tongirora ta governors na nduga devolution ni idea njega muno na ni ndime support agina ndine itumi nyingi cio cia ko support no tongirora ta governors twathondekeire andu handu ha gutwikira billionaires atikuta turukana umuthi ni turero tucangiirio citurukana ni turona andu magikua na county ya Turukana itweka ni kinyitie constituency 6 ina makiria bilioni kibao mwaka no mahote kuhe andu ao irio cia relief kana meje madamu kuu kana mekira mekotokana mbeca cia thini wa mwaka na andu ni marakua riu twathondeka regional ri ngarigwo atiriri tuthondeka regional ningi tuthondeke gataya kangika kandu guthi gubura andu angi 8 guthi gubura kana andu angi 18 guthi gubura problem ya Kenya undu wa mbere ni twambe tuhinge njira cia ungumania cia uici kinywa rugire tumetage aici tuhinge njira cia uici ni atukorwo twicua atiriri twathondeka that tire turamithondeka ikinyirie Wanjiku motaithio tutari uhoro watukana ni uhoro wa kiha muno uhoro waturukana na kundu kungite kwenda kugweta tondu mathina me kundu kwingi no ritukana ni twinayo on the limelight koguo ni hakwa ni undu mwega tondu ni njui no haro handu Wanjiku ikurukirio services no guoya munene ni ati turathondekera arume angi 18 na atumia no nginya makorwo mari arume na atumia ndio njukite ho arume angi 18 na atumia kadhaa matari ingi tacio tondu ni mwake menye gutuhinyiriria Rikiratha Paranya governor wa chairman wa COG kuria akauga atiriri ati ni tutamburukitie maundu maingi muno no tutire ni tutamburukitie
motungata maingĩ mũno no financial control matire mageria matire ma develop akuga atĩrĩ no nginya moke Nairobi nĩgetha makorwo makĩona motungata mamwe Oparanya agathi na mbere akauga atĩrĩ nĩgetha makorwo magĩsolve maũndũ macio rĩ nĩ gũkũ need gũkorwo kwĩna regional government nĩgetha financial control ĩgakoragwo ĩgĩkĩrwo region-inĩ acoka akauga atĩrĩ nĩ tũra need to develop security na and we need a bigger unit to deal with those issues. Security yasa. Oparanya sincerely speaking anari horo wa third tier. Na niyo Raila tinda akiaria horo wa. Akauga atirire kabiro kinyete kuria kuri county government ri. Abe othondeke haha iguru hakorwo na regional government. Na kaundu keho. Ikorwo ihana tari cire kate. Na no cio na magavana mageretie regional blocks. Magathondeka regional blocks. Economic blocks. Nigo manageria kuga. Na ni undu cio no nyona wi mwega muno. No riu ri nĩ ũndũ mwega na kĩka mũgiro kinyete ha no rĩu tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ tukaigua horo wa devolution conference iyo nĩ amba ya riganira tondũ kũu nĩ mbeca ithiaga ani wewe hũthagĩra mbeca ithiaga gũteanga mbeca na ruto rĩu maita merĩ counties rĩ nĩ orĩte counties gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra county ya Kirinyaga ikare thĩ na county ya Isiolo kana county ya Lamu atĩ macire ũrĩa megũkũria county ciao I mean ĩno nĩ county next to the beach tourism neo maundu mayo aya ne kahwa marimaga magikara the macire kindu kimwe macire atia uhoro wa management ya county ri hau hatiri mundu tathire induction gutiri mundu ta train ure Quran county maigiro uguo ona we governor kana we MP kana ki ya induction ya 2 weeks ukero ure county ranagwo kila kitu so you know niki mara exchange so gutiri horo wa devolution conference county limitaga irecamanagia kuringana na mathina macio okorwo na Mount Kenya ri mararĩrĩria kahũa mararĩrĩria macani mararĩrĩria waru mararĩrĩria mucere macio nimo mathina mao makanyitana Nyeri Kirinyaga Embu Kiambu what magaikara thĩ makaria horo wa maũndũ mao na nĩcio ciretwo economic blocks iyo nĩ idea njega muno no kiuria nĩ rĩrĩ ndũng'ũ no nginya horo cio ikĩrwo katiba-inĩ to nginya toro na tha ici andu acio no manyitane do they need a constitution matira need constitution marani mwecimu uria atana huruka ri gakuru nyambetie horo wa reri na ndirikana gona ngweciria atana huruka ka guko interview mukoro mwe nake na nĩ angĩagũtarĩirie wega na kĩone kĩu nĩ atarĩirie wega ũrĩa anyitanĩtie county ciothe kũrĩa reri ya tene ĩtuĩkanĩirie kuma ahuruka horo cio gĩkue nake horo cio no athirire. Number 2 he undu ũngĩingĩenda tũrore ango ĩngĩ na ũhoro wa magavana maya kuga atĩ referendum nĩ maramahĩtũkia thĩinĩ wa council of governors kwĩna governors ta Oparanya we mwene no chairperson wa council of governors na nĩ rakĩonire nginya gwĩtuĩka county ya Kirani ũrutĩte wĩra mũno Kakamega of which ndĩrona nginya Kameme mwĩkĩte ine documentary ya kuonania ũrĩa maica ma andũ Kakamega macenjetie no nĩ ndĩmuonaga makwĩrĩ na ngamuona Kerisho na kuria kũngĩ maũndũ mekĩtwo kwĩna mũndũ ta Mwangi wa Iria kwĩna andũ ta Njoho na andũ angĩ na Kibutha Kibwana andũ acio othe tamu ciao no thĩ irathira matiramenya atĩrĩrĩ wona twarĩkia haha rĩ tũgũthiĩ what next na ũngĩrora proposal ĩmwe rekwo nĩ andũ arĩa marenda referendum nĩ ku expand executive ĩkorwo na prime minister deputy prime minister ĩkorwo na president na deputy president expand koguo na magavana mane marona atĩrĩrĩ twĩthondekere ingĩ champion nyamũ ĩno rĩ referendum wĩkwo rĩ focus ya ũndũ kaheni nĩ mũndũ atĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ na Wanjiku nĩ ta step thĩinĩ wa ngathĩ ya gũthiĩ mũndũ wambatĩrĩte rĩu mararĩ tondũ rĩrĩ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ kweri nguma governor thiĩ gavae senator ngera andũ atĩ ndĩrenda rĩu kuma governor njoke nduĩke senator of which nĩ gĩtĩ kĩega mũno governor ũrĩa ũrarĩ ho agĩtuĩka senator tondũ gũtirĩ ũndũ atoĩ gũtirĩ ũndũ angĩhenio nĩ governor ũngĩ no nĩ ta demotion nĩ tatuĩka na atacoka na kĩ koguo no mende handũ meko executive ege expand rĩ makorwo atĩ nĩ makoya itĩimũ kũrĩa andũ marona mareyona me deputy president kũrĩa andũ mareyona me deputy prime minister thĩinĩ wa executive nĩyo motive hatirĩ kĩndũ kĩngĩ maũndũ maya mangĩ rĩ tondũ nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ regional block no nginya ĩkĩrwo katiba-inĩ nigethe function mubango ũrĩa menaguo ihinda rĩrĩ tondũ no marathi na mbere na gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ economic block ici Chania rĩ mũtaratara ũcio ũguo ũhana rĩ wa kuga
tukoragwo tukiarĩrĩria maũndũ marĩa matukonie ithuĩ twita gikundi kiumĩte nĩ ta andũ a nyũmba ĩmwe tugĩte ũguo rĩ no nginya ukorwo ukianka kana ukorwo ugikirwo thiini wa katiba nigetha ukorwo wi functional. Gwiciria haria katiba irokira ni gu create the tire. Hano katiba irokira. No horo wa kubanga uria mugwika ri mwe andu a region imwe ri horo wa mibango hau cokera horo wa katiba. Uguo ni tora mathiaga nginya benchmarking kana intercounty economical talks. Taru for example tugeta Kiambu na Kirinyaga. Taru ndai na arimi amatumbi a Thika. Na ni maranjiraga ta ikoro no mahote ta county ya Kiambu arimi amatumbi mathi maikare thina county ya Kirinyaga. County ya Kirinyaga imahandagire mbembe na makamaheaga nginya husky ciao cia micere magoka magathondeka irio cia nguku. Ya nao matumbi maria marima maingi na makahota kwendia kumenderia no mende biashara teriko no mende biashara teyo hau niho uhoro wa maundu maria mureka thiini wa region metainwo mangitaithiria no uhoro wa katiba hara katiba irokira thiini wa uhoro wa devolution plan ino ya ino iragwetwo ni opala kana ino igwetagwo ni baba irokira tondu kipengele kiu gia gwikira that tier needs to be captured in the constitution. No ndongo ningi tugweta tondu he undu wa gweta wa bata muno wigi mbeca marauga control ya mbeca ri is still at the national level matirahota ku control then it beats the logic ati mwena umwe governor arauga atiriri we have teething problems nikio tutahotete kurehe maendeleo mashinani ati twina mathina tondu devolution no kana kanini gatare kareka atia no mbeca ni marona ta makinyitie ikiro cia kuhandoki besha. Let me tell you the truth. Besha ni marauga no mahando. No amoria atiriri maendeleo niki mutakinyitie maendeleo haria magirwo gukorwo makinyite. Makauga he devolution no kana kanini gatarikitie gukura. So no besha ni marenda gwitia. Koroka governors ito no matuike mature. Mundu uria wiciriti horo wa devolution ari mundu mwega muno. It's a good idea. No ya negerirwo andu matari mature. It is regrettable. Koro ma governors maitu ni mature well enough like gwire on a security igire devolved. Namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kare ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu turaniria uhoro wigie utamburukia wa mahinya kana devolution na riendekithia riri ria Raila Odinga gukorwo augite ati ni gukwagirire gukorwo kwina three tier government nigetha maundu makorwo makirutika kana mawira makorwo makirutika na njira ria yagirire kuringana nawe ri devolution ni kinyite hau hakuga atirire reke tuongerere giturwa kingi kimwe ya kuga regional ta ugo akorwo kwina mundu umwe uria urugamirire Central Kenya to uria gwakoragwo kwina PC nigetha gukorwo ati devolution ni raruta wira na njira ria yagirire turi oro hau ri Wafula Chebukati augite tutire na mawatho maiganu ma gukorwo tugika referendum muno we kuringana nawe ri ni important ka ni gute namba ni icio ndakwira hau uguo na cia hau uguo screen ni yaku kana uthii hari uguo Twitter wandike Kameme TV Kenya kana ndungu wa mburu thiini wa Kameme thiini wa Twitter ona ndungu mburu thiini wa Facebook wandike message yaku hau na nitugukorwo tugithoma referendum tondu talk ya referendum ni yahandire ta ya overtake on events ni tondu nitwakianjiriirie kurwa na ungumania na njira nene no kwa ihinda riri tu ninite miaka kenda na katiba ino ya mwaka wa 2010 ri kwa ihinda riri hena necessity ya gukorwo tukimihingura ringi tumirore ria keri tuone maundu maria tungicenjia tondu riu maundu ma gwikira regional government ningi no nginya tucoke katiba-ini tugerie uririkane kaundu ga Kenya talk ya referendum itirugamite no irathi na mbere to bibia no irathi na mbere riu uguo ihofaneirio ni horo wa corruption niki undu ya gukunika mu Kenya maitho na matu ayuka kuririkana ni kwana horo wa referendum ni kuhitukia marero mahitukia referendum to mahinda mara mahani to no marakata
no marathi na mbere ko mutengiwa grace period ya maundu ma mwiri to etire ki etire ho otogwo ruginya maundu ma maugumania makomeire horo wa huduma namba marakora maruga huduma namba ngera twika mara huduma namba etigo twika by the time you are coming to realize as Kenyans huduma namba wathi hando guti undu ureka tena ki utena huduma namba ugafosa riu undu muragiuaga muri andu aingi mukira ko public to participate ugekora riu weika ugithigotha huduma namba yaku igetha uthi ukahewa services. The same case with the referendum gutire handu ethiete kogo ni Kenyans magire gwika atia ko multitask corruption ni huduma namba referendum ucio the nesi yao. Kameme TV, hello. Oi. Bana kero kinero mothe. Kwa muno ngura ni munakinyire wega. Ndarakinyire wega. Thank you. Okegado ni aramara ibiri matokere kimwa get. Ini pekelele gani muthenya mothe. Twaithika ngura. muno Ina jakiga tere domo. Ai ni horo tukaregana naguo. Pero no gutitara binatara kokera ikuru abirikari nei. Na province ya Kenya. Ando no mara inyere kawaji kuna mbuja no no renga uri maikarire. Atotaka patani korere wa jitu wina mbuja tare na yakuri yai. Ando papa bote krado iki. Neguo. Kohora iki na kubo kepukati arali yeri. No sigane ma ogiyo yekane no ne. Ya bata kero ma bana ngeta kakane kwa kiodo. Wa hata weka mawoni ni tuwe utina kia abia perwate ina mawatho gutari. Ya hiki ni mawatho mau arenda. Ya takane kwa sio dogi. Thank you. Tida wega ngura. Thank you. Kameme TV, hello. Hello. Yes. Yes. Yeah. Wena go jakira horo akira rukai. Karibu sana Nderi tuhoro waku. Kameme aya. Kaza sasa na ameenda wapi bwana? Unapiga simu alafu unaogopa kuongea. Kameme TV, hello. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba cia hau ũguo TV-inĩ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ. Reke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ security. Is devolving security kũ-devolve kana gũtambũrũkia mahinya megiĩ ũgitĩri nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo gĩkwo consideration? Wega muno. Na reke ngwĩre koro county governments no ihote ku manage security yao. The better. Tondu reke ngũria atiriri. Aikoro nĩ kũrĩ na county commissioner ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici rĩ na DCC rĩ na chief rĩ na headman rĩ. Andũ acio thĩ no ngĩũkĩra ha angĩkorwo governor wa county ĩyo nĩwe chairperson wa security council ya county ĩyo. Tondu reke ngwĩre niki gĩtũmaga ta ũririkane hĩndĩ ya Kibaki aumire haha agĩthiĩ Kapedo. Ũririkane wega. Athiĩ akinya Kapedo rĩ atethiĩ kũhoria mwaki wa haro yarĩ kũu ya Pokot na Turkana. Agĩcoka Nairobi rĩ imũndũ iria igĩka atĩa igĩcokana. No ngwenda ngwĩre ũmũthĩ tondũ nginya Lonyangapuo no maragiana na andũ acio rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa metana atĩ nĩo atongoria a area ĩyo ma MP mao, women reps ao na governor maikarathi hatarĩ ĩndĩ other intruder. Ona Matiang'i atarĩ ho. Maikarathi maumaga maiguanĩte. Tondu security nĩ yao. Ngwĩre horo wa ma. Kũrĩa katiba ĩno ya mboroirwo nĩkũ? Nĩ USA. Nĩ igua horo wa mũndũ wĩtagwo sheriff. Sheriff akoragwo agomereire kĩ? County. Sheriff athuragwo nĩ mũingĩ. Yes. Sheriff ndakoragwo arĩ wa kĩrĩa wa thirikari nene wa federal government. Sheriff athuragwo nĩ mũingĩ. Koguo tukionia ati security starts with you. Rekiona mũingĩ uthure sheriff na sheriff nĩ mwĩtigĩre reke ngwĩre. No rĩu rĩ kau nĩ kaũndũ very borrowed. Tondũ rĩrĩ dynamics ya Kenya na ũrĩa Kenya kũhana na ũrĩa tũmenyaga biũ siasa thĩinĩ wa Kenya ũrĩa cihana. Ũrenda kuuga tũnyite reke twarie horo wa ma. AP rĩ ena wĩra ũrĩkũ na mũici wa ngũkũ. Tũ security nĩ so dynamic. Kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri rĩ national government. Gũthiĩ haro kũrũa na itoi rĩ national government. Kũgitĩra sovereignty ya bũrũri rĩ national government.
no maundu maya mangi ma kawaida ri ati mihaka ati aya ni maragiana nayo no naho hauri aya ni maragiana nayo ri those are county issues haragu kidogo na Solomon ni hara muteti eguka maundu-ini ma security riu no tuthurire sheriff atare muteti no wanyita ta riu tuge for example ta teno ya county commissioner ya DC ya madio ri ta ya teyo ri no yuke ita njega muno egie security and don't forget thini wa Kenya ni tuli structure tutada kumihuthira na ndi ndamya tumetikiraga niki structure ya community policing na nyumba 10 initiatives ndio tumetigagira niki tondu no hokagira riri muhaka uyu ri ni wa Kamauka ni wa Njoroge mundu wa itura ri akahota kumenya ware mahau ugatwaro mbere no ti hari mundu wa siasa wa Kenya ndari na ndikwenda kuga capacity ndari na goodwill ukonie uhoro wa management ya niguo na go create riri makoro me passion hingo ciothe niguo na go create fallacies no to guraigua uri akiuga haha uyu wa nati akiuga gutuonia ati karikara mutari undu munene uguo no guo turona atiriri ati security kume devolve na kunengera na county ihando ma issues yao cia local security issues ri tari undu munene is not a big deal. No, the fear that is there. Let me tell you tondu aiko tureka maundu maria tureka umuthi tugikobi maburi maria mathiete na mbere ri umuthi Kenya uyu Kenya no turiri nyamu ino kuratuika karikara mwino era implement tha ici ri kiria competence based curriculum ikito maburi-ini muno maria mathiete na mbere na nikio turakobi uhoro tocio security kuria kungi governor is not a simple person ti mundu muhuthu. But I'm trying to think governor security. Yes, I will give you an example. The governor of California, over 10 million people. Over 10 million people. Ariawe arogamirire. Security kina kila kitu. No maundu mangi ma international relations. Tigira national government. Tondu nguria atiriri. Umuthi ungithie na reke ngwire matiangihe kundu athia mucamanio. Akinya uguo okorwo neta ku Pokot na kiria na Giturukana. Reke ngwire no akorirwo na interpreter haha. Tondu ucio wa mbere nginya guthoma ti athomo nginya githori kio kione matigari kugo mararingithia ki mararingithia ki Giturukana na Gipokoti kiao ari nyita ki no yo ki interpret no korwo hari handu areka atia ari hitia koguo na nirona practically ye katiba turugite ti devolved no practically issues cia security niyo mareka atia niyo marahando tondu haha nginya hagia na language barrier ri wathie na guku kiria Kalenjin land tondu nakuo no kuri mathina mao mathia nginya openly nginya politicians ao ona hena mundu ungi mugeni magatune makanjia kwaria ki gikwao umuthi ona kugia na mucemanio na Nyeri kwina muhaka between Nyeri na Nyandarua hena thina tukwamba twarie Gikuyu cia mucietike coka twire uri ure weri turenda empowerment no issues ni ithwe kira turarega ri kana kira ndirarega nietani ri ni uhoro wa muteti gutuika ati niwe aroka kwariria maundu ma security muteti ndikiriria muteti agikwaria maundu maitu ithwe ta wanji kwitu muthurite ni wanyita no gutuika ati aroka kwariria maundu ma security muteti ndagirire kwariria maundu ma security reke twari uhoro wa Uhuru ari muhunjia let me say this reke twari uhoro wa ma Kenya na tiwe commander in chief is politician akire politician ndakuhe chance Solomon reke twetikire atiriri gutire muteti tari na county commissioner macio na ma DCC macio gutire muteti atuga atiriri ucio ni wao no kwagira DC ni ara transfer ni tondu governor fulani ndaramwenda ni areciria no kiuria kiria haha uri aroria ni kiega muno Matiangi mundu wetirwo George Saitoti ari muteti Michuki ari muteti yes Ngaiceri ari mutete ndagweta aria atatu tuwi marutite wira na wira koneka wira no ugo the dirarega nikyo gira twakoragwo na abuge twakoragwo still me ministers no wanyita no ti utari disadvantage yaguo taindo ngiuga atiriri ati ona tuna example na gwito county na by the way ndiracokia baba yao gatho muno turathire mucemanio wa security kura Kiambu county wa stakeholders ya Kiambu arauga county commissioner wa Kiambu atuike chairman wa maundu mothe ma Kiambu micemanio na maundu ugo ni gode nini wali support na Uhuru athi Mombatha no guo araugire ma county commissioners matuike chairman
wa maundu nginya ma project na development thini wa counties. No problem. Na riu ri ngorie ri they are not politicians. Yes, no neo maroka maundu ine ma development. Yes. So I can show you clearly ati ona politician no arore maundu make. Na let me no ne toy wega muno atiri nawe solo we muteti no we wega muno atiri me akuragana politics ikoragwo cia about interest. Yes. Interest cia kwari nie interest cia community as an individual. Interest cia kwa nie bereri cia self preservation ri icio nicio ndirenda kwamba gukitira koguo ri tungiuga tuthurage mundu wa security ri ndukuona hau tukihingiria githina-ini gia gukoragwo tukiuga o uria tukoragwo twina thina wa development tutware thina wa githemba kiu thini wa security. Ni kuri maundu mere thini wa law. Ni kuri law itself na ni kuri practice. Uguo neta kuga atiri ni kuri theory na ni kuri maundu maria practical. Kethome messages igana na haha solo Karugo Martin tu kuria street ine ya Twira akauga atiriri kuri kura ya mawoni ndiratuteithia ithuĩ twita Wanjiko akorwo no nginya ni itabani akorwo no nginya ni itabanio hindi ya githurano kinene tutige guitanga mbeca. Jomodia Wafula Chebukati simama kidete iyo kura ya mawoni ni kuhangira andu amwe na nda ciao akorwo gutiri mawatho maiganu acio marendekithia kura ya mawoni mambe magathondeke mianya iyo yothe ngari no iria imwe no rangi cenjagio. Ateti wira wao no gwethera nda ciao aingi ni marona ihinda ria wabici ni guthira rirathira riu no nginya meke uria mangihota fighting for space. Referendum ndiri na mawatho maiganu reke bunge ithondeke referendum laws mbere. No twagikira referendum no the okay twagikite na katiba wege. Gathua Skylink kuria karawa kauga atiriri woni wakwa ni tuthie na mbere o uguo kuri tondu ungirora wira uria county government cirutite ni muingi tungiuga tucenjie reke twicirie mbeca iria ihuthikite na waki wa mawabici hamwe na bunge cia county. Yani gukorwo turore mbeca iria ihuthikite gwaka buildings. Wa Monica wa Kariobangi South ona no gukorwo ti mawatho maraga kwahoteka mbeca cia gutabania kura ya mawoni ndari ni cia ungumanirio. Wanjiko ona angiuka kurio kura ya mawoni ndangihota kwaria ahutite ta kiura kiagite mai. Haya uguo niguo we urauga kuri uguo mwena-ini wa Twitter. Ndĩrenda tuthie turikitie koguo comment ya muthia twanjĩrĩrie nawe Chania. Ni comment ya muthia. Ona ngwenda hutĩrĩria rĩrĩ bare rĩrathi na mbere ya corruption tondu ni turaiguire kinoti mundu gwitwo ni no raugire mundu raugire ni Kimani wa Icũng'wa mocimu wa kuria Kikuyu araugire atiriri DCI kinoti ni muthigari ndangihota gwika investigation complex economic investigations cia economic crimes ndikiriria hau gwiciria hau murata wakwa ni arogomire mundu ti Kimani wa Icũng'wa tondu angikorwo undu uria wothe urathuthurio ni crime either ni economical crime kana ni criminal crime ya muthemba gani DCI no nginya angigia na enohoti nena ni muhe hinya ona gikatiba guthuthuria undu ucio. Koguo crime ni crime, it doesn't matter ya ko na njira iriku. Koguo hau uguo ambunge ni marogoma magicirie makihora kuhuthia giturwa kia DCI no nginya ngiamba guthuthuria undu ucio nigetha tondu wake investigate ku crime yo economic ka investigate ku either ni mbembe cia irwo kana ni thamaki cia rutiro iria-ini no nginya se investigate kwa DCI. Thideketia ndiki ndukirikie niki mburu tarahera birambi cia coco tutakirikitie undu ro ngwenda kugweta ni uhoro wa sheriff. Ni ndi muikaru wa America miaka mingi muno tanyihiire 10 na sheriff twathiaga kumuona twina mathina ta matura nginya maundu ma social work nginya maundu ma mwana urire wanyita na hau niho ndiroranwo no horo ngithi kuona governor ngimuhe maundu mwana ni arorire he kana karasi ajiro kagekonje kareka
maundu macio hano gute turoraniro no tondu tugukiuma haha na Solomon yahota gukinjira undu wa sheriff rekia Solo no undu uria wiho ni ati ni wetikirania na ni muingi ni waugaga niguo waugaga sheriff egukorwo ari u ni muingi ugaga koguo na muingi wa county ukithurira riu tocio wi county commissioner ri mekire mundu wao uria mariraga that no idea ndena security tuke devolved ya maundu mao ma social issues no ndakorwo ni umarire pua sheriff no ena si njugi atiriri ngihinga uhoro wa DCI na IEBC ngukwira na andu amwe ni guthura marathura ni ngari iriku ikumaria no horo uyu wambirie rira twageire na Kimorer na Aroldams na ni ronire wega ati ministry ya kiria ruhonge rwa forestry ni ruraugire rutikurekereria eka 400 iria ciari ciakwo ndemu icio cieri ruraugire rutikurekereria koguo andu wana gukwira mundu ati ndagachunguze na mbia ni ciahuthikire na nginya ona ruhonge ruraugirwo kuneana mugunda hatiriri. Number 2, EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Commissioners are they are politically selected. Wethikie kana urege. Commissioners are not political. Na hindi ciothe kaigwa muteti akiaria ukamenya he hari aroretie. EACC commissioners no matuika monitored ne politicians. Gukira uria mangihota gwika ati DCI. Haya, thank you muno Chania ni undu wa kuroka. Thank you muno na ni urade muno na pole muno ni undu wa susu wanyu. No hari wa miaka igana? Susu itu ni kumu celebrate ana 99 years mwaka wa giarekia ni century. Na tondu miaka tene atarikaga wega. No ikorwo ni plus. Marauga ni 103. Round off. Ni plus or minus. Ni plus or minus 5. I know. Aro mama kwega kuraga. No miaka one mingi muno tu celebrate muturire wake. Ithue twina Solo haha miaka itu ri. Ndiugane tugagikinya. Na arakure na magego mothe. Thatatu. Mothe. Dari ya junks. Thank you rikuroka. Ngwe thie na mbere na gukuririkania uhoro wegi andu metagwo Shambaland Agency aria marathie na mbere na gukwira uhoro wegi kuria kundu gugwitwo Malindi Greens Phase 3 na Malindi Greens Phase 3 no rathie na mbere na kwirwo uthie kuria gwa Shambaland Agency haria Kamakis na Kamakis wathi uguthie Arc Business Center second floor room number A11 nigetha muthie muikare thi na andu a Shambaland wirwo atiriri urenderio eka ngima ya mugunda kuria mwena wa Malindi ciringi 50,000 o eka ya mugunda uguo niguo maundu mahana kana hure thimu namba kifugo mugwanja kenda ithathatũ inyanya kenda ithathatũ 0707896999 kana ukorwo ukihura 0721 671762 icio nicio namba cia andu a Shambaland Agencies aria marakwenderia mugunda kuria mwena wa Malindi ciringi 50,000 eka ngima ndugathie kuraya turunge igiri.